mnasemaje? Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 5 kaunti-inĩ ya Nairobi kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũhũrĩra ndebe ngirimiti yake na Raila Odinga. Please leave us alone. We will be on the side of the people. Atongoria Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa gũkũmithia Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano wa kũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ta ũguo mũranyona niĩ ndĩna pyjama ndutirwo toro rĩu nderwo indo ciaku ciĩ thĩ nĩ cithũkangirio ciothe. Na gĩkundi kĩa onjoria kuma taũni-inĩ ya Kiambu gũtigwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyanake itoĩkaine kũhithũkĩra na gũthũkangia biacara ciao kumana na ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kiambu na rũhonge rwa Posta. Ngakihoka watindia thayo na muthenya waku ni muhoreru itikira ngunyite ugeni hwaini uyu umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 10 mweri-ini wa Kĩhu. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Muthoni mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ ma matũra-inĩ, President William Ruto nĩ ateteire ũnyitanĩri wa kĩũteti wa kĩama kĩa UDA na ODM icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 5 kaunti-inĩ ya Nairobi, ũnyitanĩri ũrĩa ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria atongoria angĩ. President ũrĩa watinda mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji oho nĩ augĩte ndekweheria watho wa gũthũrima Kenya amwe mbere ya mahetwo ibandĩ. Party leaders. Kiumia kĩmwe kuma President Ruto ariwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDM mekanĩrĩra kĩrore kĩa ngwatanĩro ya kĩũteti na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. President ambĩrĩirie icera rĩake na kũhungura gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji arĩ kĩmwe kĩrĩa Raila anyitagwo mbaru na njĩra nene. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? President Ruto na munini wake Kithure Kindiki arĩa mokĩte na kĩondo kĩmbemba-inĩ gĩa ciĩranĩro augĩte we ndarĩ na merirwa o mothe kũnyitanĩra na Raila Odinga. Icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩkĩonania wathi mwerũ. Juzi muliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Kiumia kĩhĩtũku President na Raila Odinga nĩ mateanĩirie mĩario ya ũgai wa iturwa thirikari-inĩ. Ĩndĩ ngirimiti-inĩ ĩno mogarũrũku ma riboti ya thirikari na mũng'ethanĩro ya NADCO nĩ matanyĩtwo gũthathaũrania mwathanĩre mangĩkinyanĩrio mbunge-inĩ amu iturwa imwe njerũ thirikari-inĩ nĩ ciendekithĩtio. Icera-inĩ o rĩrĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh kũrĩa aikari aingĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Cumarĩ, President augĩte ndekwegutia watho wa kũheo ibandĩ hatarĩ gũthũrimwo, ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ciũria cia ũgitĩri mĩhaka-inĩ. Hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria. Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya akona haki ya kupata kitambulisho yake. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote boda boda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Icera rĩrĩ rĩgathiĩ na mbere wa kana na wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na watongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP-K nĩ makũmithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩkĩranĩra ũiguano wa kũrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Kũringana na ĩrĩa ya Raila nĩ yakunyanĩire mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyamario nĩ thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutithia wĩra hamwe na kũnyitwo mĩgwate na kũragwo kwa mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo ũratabanio nĩ honge cia ũgitĩri. Rimiti ya wĩiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ĩtarĩ ĩraniara rangi. Kalonzo Musyoka wa Wiper na mũrunawe Eugene Wamalwa wa DAP Kenya nĩ makũmithĩtie Odinga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na President Ruto. Erĩa maugĩte rĩu Odinga nĩ arĩkĩtie gũkunyanĩra mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgĩcaithio nĩ thirikari na makĩria mbeũ njĩthĩ. And we also call upon our friend, Honorable Raila Odinga, who has now chosen to go into cooperation with the chief abductor. How do you go into cooperation with someone who is still abducting Kenyans? Apart from Honorable Yusuf, who has been released, we have confirmed there are other Kenyans, Gen Zs, who are still being held. And I want to condemn the cooperation that has happened between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto. Many Kenyans are disappointed with that, and the fact that Raila has gone into bed with a government that has soiled its hands, that has been responsible for the misrule for the last 2.5 years. I'm ashamed that I voted for Raila Amolo Odinga in the last election under the umbrella of Azimio. Makiaria rĩrĩa megũcereire mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Dera kaunti-inĩ ya Wajir Yusuf Ahmed Tolfio ũrĩa ũranyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Atongoria aya nĩ makũmithĩtie President Ruto makiuga thirikari yake nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko ici, rĩu makĩũria arĩa angĩ manyitĩtwo matarĩ mararekererio marekererio na ihenya ũrĩa kwahoteka. There can be no reason whatsoever why Mheshimiwa Yusuf and the many Gen Zs, we gather there are still many Gen Zs who are in unlawful confinement. We demand that they also be released immediately. We know that there's a special squad complete with a doctor. We are dealing with stone-hearted individuals in this country who hold the reins of power, who think they can establish torture chambers. It is about violation of human rights. It's about a rogue regime that does not respect the rule of law. And we must all come together from north to the south, east to west, to say no to William Ruto and the abductions that are still going on. Nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ megũtacũkĩria thirikari makinya ma kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe manyamarĩtio kana makoragwo thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ marĩhwo, na oho makoria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC rĩthuthurie ngero iria mbeũ njĩthĩ maragererio nĩ thirikari na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia mahingũrĩrwo thitango. We are not going to accept the issue of compensation, for example. Before you talk compensation, bring the perpetrators to book. Charge them. This is a matter for ICC. Yes, Honorable, this is, if we as a loyal opposition, we are going to document and make sure that this becomes an item for ICC. O kahinda-inĩ o kau Kalonzo nĩ atĩtĩrithĩtie we ndekũingĩra thirikari-inĩ ya President Ruto ta ũrĩa kũrerĩkana no egũthiĩ na mbere gũtetera mũingĩ wa bũrũri ũnyitanĩri-inĩ na atongoria angĩ arĩa marĩ na mũrũgamo ta wake. Please leave us alone. We will be on the side of the people. We are not prepared and we will never go into bed with the chief abductor, with the oppressor of the Gen Zs, with the chief high priest of corruption when we are talking about fighting corruption. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ thararire barabara-inĩ ya Magadi gũthiĩ Rongai thutha wa arutwo a University wa Multimedia gũtabania mũrũrũngano wa kũmenereria kũragwo kwa ũmwe wao kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara. Arĩ ta njĩra ya kuonania marakara mao, arutwo aya nĩ mahingire barabara na gũcoka kũng'ethanĩra na maabitha borithi mathaa-inĩ ma kĩroko. Lamek Wambui Mwangi arakorirwo akuĩte mũthenya wa ira nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana aragũthirwo nĩ ngari na gũcoka kũra. That's it. Kulikuwa na accident, a hit and run, pale kwa ule mlima pale. It involved a student, a second year student. It was attended to. Unfortunately, the student had succumbed. Investigation is ongoing. Now, this is the trigger. Our students, most of the time wanangojea kitu kidogo tu, it triggers them wakuje kufunga barabara. Now, you can see vile mawe ni mingi. Kazi yetu ni kuwarudisha ndani na kufungua barabara na kuzuia pia wa damage magari. But we have been injured. Several of my officers have been injured. But we are really restraining ourselves. Tunaandamana kwa sababu ya mmoja wetu ambaye alipata kuuawa hapo Sunday jioni alipatikana. Sasa kisa cha kuuawa kwake hatujaelewa hadi saa hii. Kwa hivyo we demanding justice for our own, and we want at least they disclose the information to us how it went down, alikufa aje, and how he was found akiwa kwa barabara akiwa amekufa. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa tunataka justice. We want justice for able our colleague Lamek Mwangi. The dean alikuwa ameandika memo, na memo inasema kuwa ni ajali, a fatal accident hapo Magadi Road. But we're not sure. There was no blood. So we can't believe that it was an accident, yet we're not sure. We've not seen any blood. He's saying that it was a hit and run, and yet we don't have any evidence. They've not told us. What we want is maybe they do the post-mortem, and then we get the information on how it went down. If it was an accident, then we'll tutapunguza makali yetu. We have no problem with them. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi, tabarĩra ĩrĩa augĩte ĩgũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 40,000. Akĩaria arĩ mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, Ruto augĩte tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2, akĩranĩra ũgarũrũku mũnene harĩ gũkinyanĩria ũtheru wa taũni ya Nairobi. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na matũũra mangĩ ta Mathare, Dandora na Kibera. Ona gũtuĩka kwanakorwo na tabarĩra ngũrani cia kũgeria gũtheria rũĩ rũrũ, mbica no ĩno ya maĩ marĩ na gĩko. O rĩngĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya gũtheria rũĩ rũrũ, tabarĩra ĩrĩa ĩrugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto rita rĩrĩ akĩranĩra ũgarũrũku mũnene. Nataka niwahakikishie in 24 months mtaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2, Ruto akĩranĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ. Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu. Hamwe na gũtheria rũĩ rwa Nairobi, thirikari no ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra ingĩ ta gũtheria mĩtaro yothe ya gũthereria maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na waki wa thoko cia kĩrĩu. That this is a very historic moment, a moment that we are going to deal with solid waste management, a moment that we are going to deal with air pollution, waste pollution. Soko zitajengwa, kuna zile pitches za mipira, choo zitajengwa. Nani atamanage hizo projects? Sisi vijana wa Nairobi, Si ni vijana wa Nairobi? Rungu rwa tabarĩra ĩno oho thirikari nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na waki wa nyũmba cia raithi na ũguo gũthondeka mĩeke ĩngĩ ĩtanyihĩire 30,000 ya mawĩra. Kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba, na tunakubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu. Tutahakikisha ya kwamba wale vijana wote tutaweka kwa hii mradi watalipwa ile malipo yao ile wakati inahitajika bila kuchelewa. Mnanisikia? Alafu Excellency, this project is the most important project in Nairobi. By the end of the program, we shall have built more than 100,000 houses. Ruto ekwaragia ũũ mwena wa Eastleigh hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia thirikari thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Riboti ĩyo ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩyo tũgũikĩria nayo ikereka rĩa mbere nĩ tũgũcokereria ndũgagĩtegetũre mũtambo. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila, the gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Mũmbunge wa South Mugirango na ũrĩa no mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro augĩte kugĩrĩrio kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga mũthĩ wa ira kĩharo-inĩ kĩa Gusii kumanĩte na aikari kuona ta matiganĩirio nĩ thirikari tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Osoro ekwaragia ũmũthĩ mũcemanio-inĩ wa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kisii ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ minista wa gĩthomo Julius Migos. Gĩtaua Wanjikũ na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kugĩrĩrio nĩ amwe a aikari kuma kaunti ya Gĩthii kĩharo-inĩ gĩa Gusii, ũmũthĩ minista wa gĩthomo Julius Migos nĩatabanirie gĩikaro na atongoria kuma gĩcigo kĩu gwetha mwerekera wa kĩũteti. We have 2.5 years. There is issues that we need to deal with for the community. Let us avoid issues political, because even if we discuss here, we will not give a political direction in this forum. Kugĩrĩrio kwa Odinga kũrahanĩkire thikũ nini thutha wake gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩrĩa kĩratongorio nĩ President William Ruto kĩa UDA. Rĩu mũmbunge wa South Mugirango na ũrĩa no mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvanus Osoro akiuga ũndũ ũyũ ũrahanĩkire nĩ aikari kuona ta matiganĩirio nĩ thirikari tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. The other day there was change of leadership in the National Assembly, in the Senate. Not a single, and when we relinquished the Kenya Kwanza relinquished some leadership to the Azimio part out of this broad-based arrangement, not a single Kisii was given the chairmanship from ODM. Not a single one in the Senate. In the Senate. Now, Mheshimiwa Senator Okongo Morgan is here. Senior Counsel. You all know the support is given to the Azimio coalition. You all know. And we are in broad-based and we must speak out as a community. Osoro oigĩte gĩcigo gĩa Gĩthii gĩtikanyita mbaru mwahũ o wothe ũrĩa ũtaragĩkĩra mathabu ma gũgĩkũria. We must ask ourselves, on the flip side, what exactly are people protesting over? Why are people agitated in our villages? Why? It is because from the brotherhood that we've supported over the years, and this I must say, we have somehow not benefited much from the support we've given our neighbors. Mwena wake Seneta wa Gĩthii Richard Onyonka nĩareganĩte na riboti cia kũmũkuruhania na gĩko gĩa kugĩrĩrio kwa Odinga. Ũũ nĩ thengia wake gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia mahinda kwa mahinda. Mheshimiwa, that let us tilt that towards development. Atongoria ningĩ nĩmonekanire kũgayũkana nĩ ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza na ũteithio wayo kũrĩ aikari a gĩcigo kĩu, makĩgweta haro ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ ĩrĩa ĩtumũrĩte wagagu. Even if you say what you want to say here in a political nature, and this is what has been going on year in, year out. We say we are going to come together, but when we do, we are already separated even before we finish 1 hour. We have not finished 1 hour here. We are going different directions and we are actually very emotional about it. And we are saying, ladies and gentlemen, this is what is ailing us. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩhithũrĩtie ũhotekeku wa gũkandĩkithia werũ aikia a kura othe bũrũri-inĩ kuona register ya ihinda rĩrĩ ya aikia kura ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo nganja ĩkĩrĩkana ĩrĩ na aikia kura aingĩ marĩkĩtie gũkua na matirĩ meherio, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ũkahũthia mĩhang'o ya gũkũrana aikia kura hĩndĩ ya gĩthurano. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na budget gũtetera bajeti ĩrĩa metĩtie ya mũigana wa ciringi birioni 61.7 cia kũharĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratarĩria. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩthiĩte na mbere gwetha kĩgĩna gĩa gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kũrĩa ũmũthĩ ĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti arĩ ciumia nini thutha wa kwĩra kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto marabatara mũigana wa ciringi birioni 61.7 kũharĩria gĩthurano kĩu. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein ĩhithũrĩrie ũhotekeku wa kwandĩkithia werũ aikia a kura othe bũrũri-inĩ nĩguo gũthondeka rejista njerũ ya aikia a kura ĩrĩ na waragania ũndũ ũmwe na kũhũthĩra ikĩro cia igũrũ cia mĩtambo ya kĩrĩu gũthũrima aikia a kura othe bũrũri-inĩ. So it is still possible there to discard the register, but it will be a policy decision which as secretariat we cannot be able to make. Those are some of the options that we can be able to give the commissioners. If they agree that we start afresh, it is possible. You remember in 2013, we used 1 month for the purpose of enrolling. We came up with 14 million registered voters. So it is possible if, for example, and we have time. Marjan akinyanĩirie mũrũgamo ũyũ thutha wa gũthing'ĩrĩrio nĩ maseneta wagĩrĩru wa gũtabania wandĩkithia wa aikia a kura othe werũ nĩguo gũtheria rejista ya ihinda rĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ma aikia a kura mirioni 22 ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra Akenya othe nĩmandĩkithio na macini njerũ cia KIMS iria maratanya kũgũra. Why not just make a request to be supported to do mass voter registration from scratch? Then you will have credible voters register, technology compliant. You eliminate the possibility of you being looked at as not having conducted credible elections. We have time. Remember in 2022, we used from October to December, that period, to register a fresh 3.6 million, when you already had 19.6 million. So it is possible for us, but it's a policy decision that will require commission to be there. Ũndũ ũyũ ũrũmĩrĩire Marjan gũthing'ĩrĩrio atarĩrie gĩtũmi kĩa marongoreirie kũhũthĩra birioni 7 kũgũra macini njerũ cia KIMS na gũteanĩria ingĩ 45,000 iria ciagũrirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa augire igakorwo ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda gũkũ maseneta mendire kũmenya gĩtũmi kĩa mage gũkombora o cia kũhũthĩra ũtabania-inĩ wa gĩthurano. What is the merit of procuring and buying the kits? Is there a technology that you can lease instead and then leverage on this law that we're talking about here? The 45,000 we bought in 2017 cannot be able to check now the network upgrades that we have done. Now we have moved now to 4, even 5G. And that one is still on 3G and 2G. Marjan ningĩ nĩendirwo gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirĩ mũnene wa IEBC arĩ ciringi birioni 2.8 gũkorwo arĩ cia kũrĩha mathirĩ ma mawakiri na kana matikoragwo na timu yao ya mawakiri arĩa mangĩhũthĩra kũrũgamagĩrĩra macira mao handũ-inĩ ha gũkombora mawakiri kuma nja wa IEBC. Right, all of them, including the directors, are also involved in some cases whereby we are sued and they are the ones who are representing us. But during election, we have numerous cases and 5 of them cannot be able to manage those. So in those circumstances, we normally pre-qualify lawyers who will represent us throughout the country on those election petitions. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Thengio muno makiria Mwaura Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma hwaini ũyũ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na cihanda thaa 3 cia hwainĩ, tũgũtambũrũkĩrie maingĩ marĩa twatinda tũgĩkũhũngĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona Maina Kĩhumo ethagathagĩte o wega aingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko gĩa na